Some of the businesses are unable to pay the loan, so that loan is then considered a loss, and that loss then goes into the price. Nao ayuthi gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ moretie mbunge ya bũrũri ndĩkae kũhetũkia mendekithia ma kũrenga igoti a Kenya arĩa makoretwo makĩruta wĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, makiuga namba nene ya andũ ethĩ ndĩkoragwo na mawĩra na ũguo matibatiĩ kũnyihĩrĩrio na magoti. Ĩndĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara augĩte thirikari nĩ ĩgũthikĩrĩria mawoni ma andũ aya ethĩ. Moses Ngigĩ na ũhoro makĩria. Endelea na hii safari. Gĩceceni-inĩ kĩa mathomo ma ICT kĩa Ruiru nĩkuo mbeũ njĩthĩ 500 marĩkĩtie mathomo mao na makaheo maratathi ma bata thutha wao gũthomera maũndũ matiganĩte na mũno makĩria ma ũruti wĩra nenda-inĩ. Certificate cia kuonania atĩ nĩ mathomete na nĩ mamenyete, aingĩ haha nĩ meyandĩkĩte, angĩ nĩ maheo certificate, koguo no mandĩkwo nĩ makambuni marĩa mathondekaga mawĩra ma na kũrĩa nja, no wandĩke report iria ciandĩkagwo ũkona mbeca ũrĩ o mũciĩ. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra certificate ici, mbeũ njĩthĩ aya nĩ marutĩte thirikari mahĩtia nĩ kwendekithia akenya arĩa mathũkũmaga nenda-inĩ marengagwo igoti, makiuga nĩ mekũregana na igoti rĩrĩ. Tũtirenda thirikari ĩcokie tax, igoti rĩa content creation. Nĩ maratuhinyĩrĩria mũno, especially ithuĩ upcoming content creators. Taxes zinaweza katwa mahali kwingine, tuwape the peace they need ili waweze hata kujikua. Kũhetũkia mendekithia ma igoti rĩrĩ. Kwĩna public participation ĩrekwo ũrĩa kũngĩrorwo ũrĩa marĩhi kana igoti rĩa kũrehe mbeca wĩna kũrĩa nja kana kũruta wĩra wĩ gũkũ rĩngĩhũthahũtha, na nĩkĩo kwĩna public participation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩrĩa mũico wa yarĩkia gwĩkwo nĩ kũheana mawoni ma andũ arĩa maruta mawĩra mau na akenya, na njĩra ĩrĩa ĩkuoneka nĩyo ĩngĩhota gũteithĩrĩria bũrũri witũ kũrĩa kĩuchumi, andũ makĩrutagĩra gũkũ wĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ na kompyuta. Mbeũ njĩthĩ aya makĩũria aruna ao kũiyũkia kothi iria irathomithio iceceni-inĩ cia ICT hatarĩ marĩhi. No kuma njoke kĩrathi gĩkĩ ndirahota gũkorwo nginya na confidence ya kwaria mbere ya andũ, ngahota kuoya mbica njega, na thaa ici ngĩaria haha already nĩ nyanjĩtie YouTube channel yakwa. Wakora nĩ ũingĩrĩire ndawa cia kũrebia, ũingĩrĩire maũndũ maingĩ, nĩ ũrĩ ngĩmoria handũ ta haha MP King'ara wa gũkũ Ruiru ndararĩhia mathomo nĩ bure, ũke ũthome bure. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nayo thirikari nene nĩ ĩkĩrĩire mũkana thukuru makĩria cia andũ kĩũmbe iria ithomithagia kothi iria itarĩ nginyanĩru ikĩro, kũrĩa arutwo arĩa mũthia mũthia marĩkagĩrĩria kwaga mĩeke ya mawĩra nĩ kwaga ũgĩ kana ũmenyo wa mawĩra marĩa mathomeire. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte kothi imwe iria irathomithio arutwo nĩ cia kũmatera mathaa thukuru-inĩ amu itirĩ na ũmithio wa kuona mawĩra. Waithira wa Nduati ena ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari nĩ ĩheanĩte mũkana kũrĩ thukuru cia andũ kĩũmbe oro hamwe na college iria ithomithagia kothi cia moko itarĩ nginyanĩru ikĩro na iria mũthia irĩkagĩrĩria arutwo kwaga mĩeke ya mawĩra nĩ kwaga ũgĩ wa kothi iria mathomeire. Tujue vile kutaenda. Mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a ũrigitani a thukuru wa kothi cia moko wa Tricent mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Muthoni augĩte atĩ ene thukuru iria iheanaga kothi itarĩ nginyanĩru nĩ mekwerwo makinya ma kĩwatho nĩ gũtera arutwo mathaa na kothi itarĩ na umithio. The only thing I will ask the owners of private institutions, and you might know what I want to say, whenever you want to introduce a course, please deal with our regulatory bodies. Because what I have seen, unakuta mtu ameanzisha shule mahali ingine, he has given a course a weird name which has never been heard in this country. When they get out there, they are unemployable. Being yourself, it is very important to reflect and always find the best version of yourself. So it is that version that gives you hope and you are able to sail through. Oho, Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũrigitani marĩ na mĩeke ya mawĩra gũkũ na nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa arutwo aya maugĩte kaingĩ nĩ mwĩhoko wao kũrutithia kothi ici wĩra. We have 14,000, over 14,000 health facilities across the country. And the facilities range from public, private, and faith-based institutions. You can fit in. And not only that, we equally have many other countries that are looking for bilateral conversations so that you who has graduated today can get a chance. Serikali inaweza tusaidia in alliance na shule, hata kama it's on locum or mnaandikwa on internship but mnalipwa ama temporarily. Ndio mtu unajua ukikaa nje sana, hizi skills like a medical course, hizi skills zita shed off, so yeah. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Nao athuri a kĩama kĩama nĩ makomithĩtie ciĩko cia njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere makĩaria hĩndĩ ya kũrekereria irui cia mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Kajiado. Maugĩte irua rĩrĩ nĩ rĩmahete mweke gũtarĩria mwana wa kahĩĩ njĩra itiganĩte cia gũtuithania macira kana rĩrĩa mũndũ ahĩtania na ũrĩa ũngĩ. Mongereirie atĩ he bata mwana wa kahĩĩ aikario thĩ makĩria na athomithio njĩra itiganĩte cia gwĩthema marakara ma naihenya marĩa kaingĩ macũngagĩrĩria njũragano. Njenga wa Wambui nĩ atindanĩtie nao na atũharĩria riboti ĩno. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe magana ma aciari kuma kaunti ya Kajiado thutha wa ciana ciao cia tũhĩĩ kũruithio nĩ athuri a kĩama kĩama kuma kaunti ĩno kũrĩa makũmithĩtie ciĩko cia njũragano iria kaingĩ ironeka gũtabanio no mwana wa kahĩĩ. Njugo icio maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ gũthiaga nginya ciana ingĩ igatuĩka nĩ ciatonya thĩinĩ wa maũndũ ta Al-Qaida, Al-Shababu, maũndũ-inĩ mangĩ ma nduragi ta icio, na tondũ mwana wa kahĩĩ kũringana na ũrĩa tũraikarĩte kahinda kararĩ ho nĩ tũrakoretwo twĩna thĩna mũno tondũ ndararĩ na mwene. Mwana ũcio arathiaga hĩndĩ ĩrĩa aratuĩkaga nĩ arua tũkamũnengera ciana icio citũ iria twĩ nacio iria itarĩ na ũũgĩ wa gũtara mwana. Twaigĩtwo kando nĩ akoretwo atekũrũmbũiyo wega, mwana wa kairĩtu akarũmbũiyo arĩ we e wiki, hagakinya handũ mwana wa kahĩĩ akagĩa na wĩiru, akagĩa na ũru ngoro na marakara atarahota gũ control, agakorwo ena maũndũ me ngoro yake atarahota kwaria na ndarĩ na mũndũ wa kwarĩria. Rĩu rĩ aka react na agakorwo ena anger, excessive anger, na agakorwo ndarutĩtwo maũndũ ma anger management na stress management. Ĩyo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa tũrarutaga ciana ici gũkũ, na iraheirwo kĩrathi kĩa makĩria ya irathi igĩrĩ cia 45 minutes, 45 minutes each, magĩthomithio ũhoro wa stress management na anger management nĩgetha ndaganakinye handũ hihi arumo etwo kĩhĩĩ nĩ mũndũ na amenya kũrĩa agereire ende kũruta mũndũ ũcio muoyo ngana amũtemange. Maugĩte kĩmera gĩkĩ kĩa irua nĩ ihinda rĩega rĩa kũgarũrĩra mĩkĩre ya maũndũ na ciana ici igathĩkwo mĩthingi ya kũmateithĩrĩria gũikarania na arĩa angĩ hatarĩ iharanio ingĩrehe hathara ya magigi na mũno makĩria gwĩthema na marakara ma naihenya. Na ta gũkũ tũramathomithia nginya ũhoro wa radicalization, drug and substance abuse, nĩ mathomete gũkũ mũno mũno mũno, na ciana ici nĩ njũgĩ mũno, nĩ ogĩ mũno tondũ nĩ maratũria ciũria iria ciagĩrĩire, tondũ nao nĩ mareyonera kũrĩa no matirĩ na mũndũ wa kũmatara na kũu nja. Tũramithomithagio nginya nĩ borithi arĩa marokaga, tũrarĩ na andũ aingĩ mũno marokaga gũthomithia ciana icio, na ciana icio nĩ ciauma gũkũ cina ũũgĩ mũingĩ mũno, ona ingĩ ciaumire ciokĩte itekwaria Gĩkũyũ, ndagĩka ĩno nĩ iraria Gĩkũyũ, nĩ cimenyete lugha yao kũringana na ũrĩa kũrĩ, mararia wega mũno ona ngo matikĩnyitĩte wega. Morĩtie thirikari ĩkĩiga keheri mbeca cia kũrũa na ciĩko cia kũherithio kwa mwana wa mũirĩtu ĩige keheri ona cia gũteithĩrĩria mwana wa kahĩĩ aume mũtondo-inĩ wa moritũ marĩa mamũkũrĩire maitho. Nĩkĩ no nginya tũranie twĩ ta rũrĩrĩ, tũranie twĩ ta andũ a bũrũri, tũranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ciana citũ ciũre ona tũcihĩtĩte na tũkageria gũcicokereria na njĩra icio ciothe, njĩra ya kanitha, njĩra ya gĩthomo, ũgakora mũndũ nĩ mũthomu ena degree no nĩwe ũroragana ena ũnyamu, ũnyamu ũcio rĩ ũrauma kũ? Nĩ maũndũ marĩkũ tũhĩtĩtie, nĩ maũndũ marĩkũ tũtiganĩte namo? Makĩria ma ciana 100 nĩ maruithĩtio ona gũtuĩka ti kaunti ciothe gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri irarĩ na irua ta ũrĩa ũkoretwo wĩ ũndũire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aciari kuma kaunti icio kũrehe ciana ciao gũkũ rĩrĩ marorete kũingĩra kĩrathi kĩa grade 9 mwaka ũkĩte. Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi e hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo twĩ haha tũrĩ andũ a Kajiado nĩ ũndũ wa kũhingia mĩtugo itũ na gũcokia rũĩ mũkaro irua rĩrĩa rĩakoretwo rĩtuĩkĩte nĩ ũngoma, rĩu ti ũngoma, nĩ ũndũire witũ na kũrithia mwana nĩ stage ĩmwe ya ũgima wake. Kũra nyingĩ mũno nĩ irorĩte, no rĩu kuma rĩrĩa twanjirie 2016 nĩ tũruithĩtie makĩria ya ciana 5,000, na aciari nĩ matũnete support nene mũno mũno mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Umuthi mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom uratuikania matura ma kaunti cia Embu na Kirinyaga rĩrĩa kambuni ya Safaricom ĩrakũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata wa ũkinyanĩria. Aikari mathiĩte na mbere gũtugwo na iheo itiganĩte mwago ũrĩa ũnyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services. Gwa thaa ici tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe rĩrĩa mũgithi ũyũ ũratiriha icera rĩao gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mwangi wa Maina yakorwo nĩ ũranyamũkĩra, mwago ũyũ ũkinyĩte kũ na andũ marauga atĩa? Ngatho cia mwanya Gĩtonga wa Mbui, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ndagĩka ĩno tũrĩ taũni-inĩ ya Kutus gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ĩno arĩ thikũ ya gatandatũ ya mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisim ũgĩkorwo ũkĩhungura kaunti itiganĩte cia Mount Kenya. Tũkoretwo kaunti-inĩ cia Murang'a, tũgathiĩ Nyĩrĩ, tũgathiĩ Meru, tũgathiĩ Tharaka Nithi, tũgathiĩ Embu na Kirinyaga ũmũthĩ, na nĩ tũrĩkirie gũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Embu. Twathiĩ Runyenjes, twathiĩ Embu taũni, na rĩu thaa ici nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwago ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtambĩrio aikari makĩtugagwo na iheo itiganĩte. Nĩ tuonete mbũri nĩ iheanĩtwo, ngũkũ nĩ iheanĩtwo, maburi nĩ maheanĩtwo, t-shirt nĩ iheanĩtwo, airtime nĩ iheanĩtwo, thimũ njerũ cua cia kũhutahutia nĩ iheanĩtwo, o kambuni ya Safaricom ĩgĩthiaga na mbere na gũkenia customers ao hamwe na aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 24 ĩrĩa makoretwo magĩtereva. Gĩtongo wa Mbui, njĩtĩkĩria njarie na abithaa ũmwe wa Safaricom anjĩre arutagĩra wĩra kaunti-inĩ ĩrĩkũ, rĩtwa rĩake, na ũmũthĩ nĩkĩ na kĩ makinyĩirie customers ao gũkũ. Karibu kwa Inooro TV, ũnjĩre rĩtwa rĩaku, wĩra ũrĩa ũrutaga kambuni-inĩ ya Safaricom na maũndũ marĩa mũthathagĩire customer cianyu mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Thank you. Kuma rĩtwa njĩtagwo Lilian Wanjiru Gatungu. Ndũgamĩrĩire mwena wa Mwea Makutano. Ndũgamĩrĩire mwena wa Mwea Makutano, na ndĩ ta Trade Development Representative wa Mwea Makutano. Koguo ĩ ke ũrĩa mũthĩ tũkĩte haha ĩ, tũkĩte kũ celebrate hamwe na customer itũ, tondũ customer aya ĩ nĩo matũmĩte tũkorwo twĩ haha. Korwo ti customer aya ĩ, tũtingĩkorwo tũkĩ celebrate our 24th birthday, na tũremareheire zawadi nyingĩ mũno. Twĩna nginya mbũri, twĩna nginya thimũ, tũraheana nginya airtime, tũciũria tũnini tũnini tũnini, no ũgakora customer nĩ eka atĩa, nĩ acinda airtime ĩyo yake. Twĩna nginya maburi, by the way, na ũmũthĩ nĩ the last day of our of this thing, mũthenya ũyũ wa kũ celebrate thigũkũ ĩno itũ, na turenda kũmĩka ũndũ ũrĩa nginya customer nĩ akũigua enyewe nĩ eka atĩa, nĩ akena. Hihi twauma haha Kutus tũgũthiĩ matũũra marĩkũ, na andũ arĩa me matũũra-inĩ macio ũkũmera atĩa? Kuma haha tũthiĩte mwena wa Kĩrũgũya, ngũkũmera atĩ makorwo me prepared, makorwo magĩeterera zawadi citũ. Nĩ tũkenete mũno gũkorwo atĩ nĩ makoretwo magĩtũ support, ta ũrĩa ndauga atĩ korwo ti o ĩ, tũtingĩrĩ haha. Koguo andũ a Kutus makorwo meyumĩrĩtie wega, macinde airtime ĩyo, macinde thimũ ĩyo, kwĩna nginya thimũ, by the way, na mahote gũcinda indo ciothe iria twĩ nacio ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya Lilian. Gĩtonga wa Mbui, ũcio nĩ abithaa wa kambuni ya Safaricom gũkũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga agĩtũtarĩria maũndũ marĩa mathagathagĩire customers ao, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera mwago ũyũ. Njĩtĩkĩria tu kwa ndagĩka ĩmwe tu njarie na mũmemerekia wa ceceni ya Inooro FM etagwo Wambui wa Gĩthongo. Ũmũthĩ tũracinĩra gũkũ ground. Wambui, twĩre nĩkĩ mũthagathagĩire athikĩrĩria na customers a Inooro gũkũ? Thengiũ mũno Mwangi, gũkũ kwa Inooro FM tũkoragwo tũrĩ mũciĩ wa mĩago na mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Koguo twĩ ngwatanĩro-inĩ na Safaricom mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũtambia gĩkeno na nĩ ũndũ wa mambura maya ma thigũkũ. Rĩu kahinda-inĩ gaka tũkĩte gũcera mũikari wa gũkũ Kutus, na nĩ tumĩte kũrĩa mwena wa Embu, na no tũrĩkinya kũrĩa mwena wa Mwea na Kagio, na tũrenda kũrĩa guothe tũgũkorwo tũkĩgera tũmamenyithanie na motungata marĩa maheanagwo nĩ Safaricom, na kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna mageca ta harĩa mũndũ angĩenda gũkorwo akĩigua nĩ nyendaga network gwitũ no ndionaga hau, tũkamahũthĩria na njĩra hũthũ mũno makĩria, tũkamwĩra mũndũ arandĩka rĩtwa rĩakũ, itũra rĩake, agacoka agatũma kũrĩ namba 5555. Mũndũ nĩ atige kũnoga akĩgũra airtime, tondũ nĩ ũkũhota kũmĩgũra wega mũno na njĩra ya tunukiwa *444# na ndũgagĩtĩkĩre kũgwa moko-inĩ ma karĩa nĩme na mambura maya, tondũ nĩ tũkwenda onawe ũgaikaraga wĩ mũndũ ũrakenera motungata mau. Koguo nĩ ũhoro wa mĩago, nĩ ũhoro wa ikeno, na nĩ Royal Media Services, tũtirĩ twacoka thutha. Tũmareheire mĩago ĩyo yothe. Ngatho cia mwanya. Gĩtonga Wambui ũcio nĩ mwarĩ wa mũthamaki etagwo Wambui wa Gĩthongo. Gũkũ mũgithi wa Safaricom mũthenya wa ũmũthĩ ũraterevwo nĩ ceceni ya Inooro FM hamwe na ceceni ya Kĩembu ĩrĩa tũmĩtaga ya Wĩ Mwaro FM. Gagũcokeria mwaro wĩ kũu studio. Nĩ ngatho mũno makĩria, Mwangi wa Maina, na wĩra mwega ũkoretwo ũkĩruta ũkĩrũmanagĩrĩra na mũgithi ũcio. Kuma gũkũ studio-inĩ tũkwamba gũikĩrio hanini, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria.